Ikundi cia arĩmi a njũkĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ciambĩrĩirie kwĩrahĩra magetha mao thutha wa kwendia ũkĩ nja wa bũrũri. Ikundi ici iria ikoretwo ikĩhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti rungu rwa tabarĩra ya Wezesha Kirinyaga ciugĩte nĩ ciĩhotete kuona umithio wa ũrĩmi ũyũ kuona ndũrabatara mbeca nyingĩ kũwambĩrĩria na kũũramata. Boni Wathuku ena riboti ĩno makĩria. Arĩmi a njũkĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wao kwanjia kuona umithio wa ũrĩmi ũrĩa maugĩte atĩ rĩu nĩwanjĩtie kũmacokeria baita. Gĩkundi gĩa Kanjikomo kuma Kabare mwena wa Gĩcũgũ nĩ kĩmwe kĩa iria irarahĩra ũrĩmi ũyũ. Amemba 24 a gĩkundi gĩkĩ arĩa maugĩte atĩ rĩu nĩmarahota gũikia mbeca ciao mĩhuko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona atĩ ũrĩmi ũyũ wanatonyerera na hau kabere. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũrĩithia njũkĩ twambĩrĩirie 2018 na ũhoro wa kũrĩithia njũkĩ nĩ tuonete wĩna umithio mũraca mũno mũno. Gĩtũmi nĩ tondũ ona ũkĩ ndũngĩigana, na ũkĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ pure nĩ ũkĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ mũkũrũ, tondũ ũkĩ ũkĩrutwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna kahinda ũgakũra nĩgetha ũgakoma ũgakinya kahinda karĩa kagĩrĩire. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Evans Kabuto maragethire kiro 11 kuma harĩ o mwatũ, na kuona atĩ mararĩ na mĩatũ 18 marendia ũkĩ wao ciringi 1000 harĩ o kiro, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũramakenirie na njĩra nene. Venom nĩ tũrutaga kwĩ macini ĩrutaga venom. Hĩndĩ ĩrĩa njũkĩ yakũratha nĩ ũkũigua ũraraki mũnene mũno mũno. Ũraraku ũcio nĩ venom ĩyo ĩkĩraga, nĩ tũrutaga na yendagio na gram. Gramu ĩmwe twendagia 9,000. Kwĩna pollen, nĩ tũgwataga pollen. Rĩrĩa njũkĩ yeka pollination nĩ ĩkuaga pollen. Kwĩ macini tũigaga haha ya kũgwata pollen. Pollen nayo gramu ĩmwe nĩ ciringi 300. Hau kabere arĩmi aya mambĩrĩirie ũrĩmi wa ngũkũ ũrĩa macokire gũtiganĩria nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ thogora wa igũrũ wa mĩrĩithĩrie. Nĩ twambĩte kũrĩithia ngũkũ tũkĩona nĩ tũrathiĩ hathara nĩ ũndũ wa irio. No twambĩrĩria kũrĩithia njũkĩ nĩ tuonire rĩu ũrĩithia wa njũkĩ nĩ mwega, tondũ ndũ hĩndĩ ũgathiĩ gũtema thara ũrehere ta ng'ombe, ndũ hĩndĩ ũgathiĩ harĩa gatura ũthiĩ ũgũre irio nĩgetha ũhe kana ndawa cia njoka kana ũkethe mũndũ wa livestock nĩgetha oke amĩhe mbegũ. Njũkĩ ĩrĩaga kwa neighbor ĩgacoka ĩgoka o gũkũ gũkoma. Ikundi ici ikoretwo ikĩhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na kũheo mĩatũ hamwe na mathomo ma ũrĩithia wa njũkĩ. Twarĩkia kũheo mĩatũ 24 tũkĩthiĩ na mbere kuga o mũmemba o mũmemba akorwe na mĩatũ te 5 5 5 5 ĩrĩa tũkinyanĩirie kumagia rĩu, na no tũrarĩma njũkĩ ona to gũkũ Kirinyaga rĩu nĩ twambĩrĩria mĩrandi ona kũrĩa Nyĩrĩ mwena wa Mathĩra. Ithuĩ nĩ tũkenete tondũ support ĩyo tũhetwo nĩ tũhotete kwambatĩra kũraihu mũno. Mandamu ya igũrũ nĩ atũtethetie mũno tondũ tũngĩthiĩ harĩa hena thamaki tũkaheo kĩratathi gĩa thamaki, tũgekĩra thamaki, thamaki agatũnengera 1000 nĩ irio cia kũba mĩeri 6. So kenjuge kwĩna ũteithio mũnene mũno tuonete. Mĩatũ ĩno nĩ tũteithagia kuongerera mbeca iria tũkombithanagia table banking. Tondũ nĩ tũkoragwo na table banking itũ ĩna kĩndũ hakuhĩ 250,000 ma bĩbute. O tiga kũrĩma njũkĩ ikundi-inĩ, rĩu arĩmi aya nĩmambĩtie kũiga mĩatũ mĩgũnda-inĩ yao o mũndũ kĩũmbe. Kwĩna 10,000,000 na ngurubu ĩkorwo na andũ 20. O mũndũ o mũndũ nĩ ainũkia kwao mũciĩ ciringi 500,000 o mwaka. Vau nĩ twakorwo tũtethetie andũ aitũ. Ona yo to mũbango wa bottom up. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabare Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.